Ndariri cia mĩatũka kĩama-inĩ kĩa Jubilee ikoretwo igĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ gatagatĩ ka atongoria ngathĩ itiganĩte. Ona thengia wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake gũteanĩria gũkorwo kwa njĩtũkano o yothe. Birigiceni ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ na ĩrĩa ĩtongoretio nĩ president ĩkĩoneka gũkorwo arĩ kĩambĩrĩria kĩa wagagu ũyũ. Kũrĩa atongoria arĩa makuruhanĩtio na mũnini wa president makoretwo magĩtetia ũrĩa birigiceni ĩno ĩratwarithio na mbere. No na njĩtũkano ĩno ĩkĩoneka kũiga hatĩka-inĩ ũrũmwe gatagatĩ ga president na mũnini wake. Atongoria matiganĩte arĩa maraumagarĩtie Ruto mwena wa Pumwani nĩ monekete gũtiganĩria ũteti ũyũ kaimana na kũrongoreria mĩtaratara ya ũthii wa na mbere kwa ihinda rĩrĩ. Riboti makĩria ikiuga ũndũ ũyũ ũkĩte thutha wa president na mũnini wake kũingĩrĩra ndeto ĩno. Ujumbe leo ni moja peke yake, ya kwamba Kenya hii iko na serikali moja, iko na rais moja, iko na naibu wa rais mmoja. Serikali hiyo ni ya Jubilee na Jubilee hii ni ya kuleta maendeleo. Hakuna ujumbe mwingine, na usiwe na hofu ya yoyote ambaye anasema kuna mgawanyiko. Tutembee kila kona ya Kenya penye tumechakuliwa, tushikane pamoja. Hiyo pesa ambayo rais amesign leo iweze ikaonyesha kuwa kuna mabadiliko kwa taifa letu, kwa sababu tulichakuliwa, nia yetu ni kwamba tuweze tukabadilisha maisha ya wananchi wetu, sio siasa ndogo ndogo na fitina na kesi na nini. The Big Four agenda ya Jubilee ni ya maisha ya Wakenya wa kawaida, sio mambo ya wanasiasa, na ndio tumekubaliana sisi wote kufuatia mwito wa Mheshimiwa Rais na naibu wake, tuangazie mambo ya maendeleo ya Kenya yetu. Rĩendekithia rĩa president gũtabania ũthũrimi wa ũtonga wa atongoria othe thirikari-inĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magayũkanĩtie atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Senate Kipchumba Murkomen na aruna hakuhĩ a Ruto makiuga gũtirĩ watho ũnyitĩte mbaru rĩendekithia rĩrĩ. Focus must remain that which we were elected to do, because we have a manifesto as Jubilee, and we must ensure that that manifesto is implemented to the latter, because the people of Kenya expect results from us. Our friends, any other person may have time for stories na nini, lakini we as leaders of Jubilee, we must not be distracted from the narrow and very important and sacred road. Na hayo, Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi wote ndani ya Jubilee tuko nyuma yako na Mheshimiwa Rais to make sure that all the four agendas ya Jubilee ya Big Four imekamilika. Kũingĩra kwa mũtongoria wa ODM Raila Odinga ithabu-inĩ rĩa Jubilee nĩ ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũtuthũrĩte kĩagago thĩinĩ wa Jubilee. Gũkũ atongoria aingĩ magĩthiĩ na mbere gwĩkũa mĩbango ya Odinga mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.